Sawa. Rĩu ũrĩmi nĩ hĩndĩ. Okay. Atũona rĩu no mambĩrĩrie kuhanda. Kwĩna nĩ misaka karuga tuka kwĩna mbura gĩko. Ũthiĩte kwa nĩ mathĩna. Mari kana ĩ? Ũrateka ũguo tuigue kiria kihukiu na ruginya mete ndithie gore yathiaga bara tu ciana ndore yathiaga ni ugu niki giacenjirie no we niki giacenjirie tondu ni mani nyonaga na ndiakorwo ndi muguruki ma miti ni yathiaga nani ora kuwa twagurukite turi ithueri ya tutigigora turi ithueri we uguruke wihora ngani ndi Kiambu pio yeah but now it doesn't even Bura you don't do this Ate? Yekata. Oh, iragereka. Mimi usiniambie kusiko huko. Hebu tushukuru Mungu. Let's thank God. Ona nigukorwo tukiona mweri mweru. Tuesday 1st of October 2024. This okay gather. All right. Dai witu mwega muthingu na mutugi wewe hinya muingi muno ni twathengera mbere ni giteo kia unene rucini rwega twina ngatho ni tondu magiko maria utwikeire thengio mwathani nowe turambandire nawe January ni twaruga mweri ungi mwathani na ni ukoretwo ri ngai hamwe na ithu ukoretwo uri hinya witu utugiteire ikiro-ini ciothe mwathani na utuhonoketie mauru-ini maingi na mangi tutoi na undu ucio ni twacokia ngatho twaguthaitha witikire gututongoria ona gwata thiini wa muthenya wa umuthi ona mweri mweru twaingira mwathani twahoya uhotani waku na nigetha wikarani hamwe na ithu twahoya irathimo ciaku iria itumaga thuthanike ha mwathani itikira guturathima na nigetha maundu maria mothe twirireirie tungigia na undu ucio wa kumegwatira hamwe na murori witu mwathani twahoya kuiganwo ni wega waku ugitiri na umenyereri uria umanaga na korwe ungiona uru othe mwathani utuhithe naguo wega waku mwathani utuigane thiini wa Kristo tutuketha thai. Right, good morning mureri wa Kameme TV, happy Tuesday na happy new month mweri wa October tukinyitana nawe guku thiini wa Kameme TV. Good morning kwihoka ati ni uraithie thayo ni uraithie mwaki na we rakinyihia hwae tondu ni ndikiohe andu me kundu ja wa itoka cia Kenya na we gakihoka ati ukiri mwega makajita Agnes Nonsizi mwari wa Ngethe na Wambui njarirwo kuri account ya Kiambu gayuka gukumatha guku Nairobi na riu ngakimatha na gitanga giki muda ngihuri ko biare wiki one Kiara is not oragging da gitigioraga da eni maina kiwo musera wa bare ya mutaemere matharido mwangina ke maina ne awa akumoro kure account ya tanga account ya Murang'a etikira twaraniria tirithania hamwe na ithwe na gwiraga marona makire duwero twarire gutokera kure thini wa Facebook Kameme TV Kenya kure kwa internet Kameme TV Kenya thini wa Facebook akwa ni maina kihumo yakwa ni Agnes Nonsizi au no tungiaraniria tumenye wi mwena uriku na ugitwire kwanyugutaria ati ni kuraurire hwae muhandite ni muhariririe migunda riu ni tulu akirugurugu tuli tukurani uguo kana ni uhandite ni kari mahariririe migunda yes riu tukimera ya ino ni kimera kia branini by the way short rains so watu watayarishe mashamba isiru tukari ari twahanda kire tugethaga kana kuringanaga riu mahiri mwirira ndiricenjetie riu ri Dida tuko tugikate mishau mishau ni mbebe citare ngorofi mishau mishau atibeto my god aitia my god no wait a minute utagotea wewe kwa nini mtaka mishau I called aitia de kuigirita no I am not wrong batiga ringi no mane majire ni majire awugane munyau otire murire ajire by the mwirori atwire kadi ndirahitia code number 6 igera mwirori hapana asijakosea sana angalia igera mwirori asijakosea sana ni kuri ndukagugue ndungiona ni joy ndukagugue ona no ndakumoria please niambie bebe hiyo nditakomenya u no niguo acokera fiu no gacoka wacha watuambie kama ni mimi nakosea acha ndio I'm sure it wale litigio koro huko no sizi misau kidogo asa ni matuire let them tell us
Nĩ matwĩre harĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya. Are you for real? You mean No, I'm asking. Nĩ matwĩre kana nĩ kũrĩ mũnyau kana nĩ ndĩraroka. What is wrong? Nĩgwĩnjĩri ũgĩcokera. Aya nĩ mĩcau, ĩtagwo mĩcau. Oh, okay fine. Ndikĩũĩ. Oh, no ero. Mũndũ raiga gĩthĩnju wa thuma nĩ gĩtagwo mĩcau. Na niĩ ndĩraruta kiugo mũnyau ko. Nĩ Facebook. Aya, it's okay. It's fine gĩthĩnju. It's okay. Nĩ ũraruta icio ku? Ndiũĩ kũrĩa ndaruta. Nĩ watũma nginya ndigano na ngwenda gũkũria. Ndagũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũtukanĩre. Watukanwo no. Ndĩrabatara ũteithio. Who is mixing you? All these people who are talking about Mĩrĩre. Nĩkĩ gĩathi na mbere ningĩ? Mara tũtikanyua iria. No ũguo. Atĩ mwĩrĩ tũrĩ agima ndũngĩthĩa iria. Haya. Sukari nĩguo ũcio. Kanyingo na gĩthĩ kĩhana. Ate mundu atiga kuruta magego ma milk mama iria atigane na iria thaicio tutikaria itunda ona rimwe no akwira uguo matunda mothe ni ma GMO no auga na mena sukari kai mothe ni ma oti uria avocado tu no rie ndimo Tabahore abotige orera avocado na ndimo icio ni cite cia GMO ati uguo wajini ukiria ndimo te ni tunda ati munyu wa gukwira homa ndimwira ri ukiriu yari ukwira homa riu ri ni ndirari gwatirire tutigaigwo ni kuria ni tugukua riu ri omenye koja waturiire kana ni gukona ki iria na nyama na uki ni maundu macio matatu ateruginya uria ukiura wikwo ti organic mariga ukiura wikwo ti organic tare mandigenie riu ndiye ka turikaraga tugeterera njoki irute kiri tiranagereria uguo tiga nandu andu neri ni uguthira tiga nandu ni njui ati ginya ndareirie turiana guku githaka ni cia GMO asa riu ndare riu twero ruturiage icio riu agikoni ukwenda maundu mega ucoke riu kuria kimerera riu utigane na ati matunda maorona mothe me in season full time in season matire karoro yebe riu ritire onaki ritire mau mothe ni magugi agane magwiciaritha ni ona tigo ciarithanio toro guciarithanio ni njui ni itagwa atia ni guciarithanio grafting ni grafting ti njuru ti grafting ti njuru ni kio avocado njega wasa wiko esama muno ariu ni kio to mau mangi mau mothe na me season yebe riu ni thaka icungwa riu ritire na kindu ate mothe ni ma GMO ni meloni ai mero nige kwa jimu mothe na mwere kaiya ni dukaniro ni ndiramenya uria rere okay uri tugiye na tiriri no ega tugiye no fashireri kiria turari tu turutaru marigo kwi mawe meruithagio ginya na makemiko koja drone mangi wa blend ira rikahana kamera ino urana irigo rirakenga uguo na rigutwitwo mugunda hwaini ria kuruga kemiko ikinya rero finiriru koguo no nginya tumenye haria tu ni erindire mami ni erindaga ni mundu ni erindire koguo ti mundu wothe tondu ringi na matwendagirie ti mena mahithia to mathire ona matioi ona makora true koguo ri mundu agino I am mixed no how ni githo turagio ni ngai tukirekereria ona ningi Mutha said something must kill something must kill a Kenyan ni akiri augira ni gugira to gutira tutikaiwa guku ki tutikaiwa guku tuguo tutikaiwa tara mwe tuna sekeri we have inoko no wathire na mwiri mathire no wathire no ona Elija no cio no mathire na mwiri peke yao acio tu peke I think yes I called Jahiti Elija na Enoko Mutha asa Musa ni akuire gwira athikirwo no Musa athikirwo no ndirikania na ni wega kunjira ngai oh really oh that's beautiful oh wow no Musa donire Kanani ni azin dakinyire ameonire gukira dakinyire no dakinyire na niwe yaregire kuona niki kuragara ni agire gwathikira kurakara ndakaraga ruti ndio na modelo ino etekira ni ndakaraga yari handu hakwarĩria ihigari akĩrĩgũtha akĩrwo nawe
Nereke ngwire kana tumane mbia ni tumane mbeca tucoke ni kuriganirwo ndikuriganirwo aya tuna shekeri *317 hash wikira ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura between box number 1 all the way to box number 5 ugacoka ugacagura ukekoro hau hena shekeri *317 hash ugacoka ugekira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacoka ugacagura shekeri between box number 1 all the way to box number 5 no akorwo imuhotani wa mbeca icio ikiri hau thiini. You can be a winner wa mbere wa kere kana wa gatatu ona kana wa kana ugaikorwo wi muhotani o tugigithiaga na mbere guku thiini wa Kameme TV. Twina hotani ana aria megukorwo tukinegeria shekeri. Yes, koguo ri tukorwo tugigika uguo tumamenyithie Shigi Span Institute of Technology githomo ni gia bata muno makiria na no kigarure muturire waku na wa mwana waku nigetha umuheithie kothi angiteithia nawe muturire-ini. Mwandikithie kura Span Institute of Technology college ni yakiriu imwe na wa Muranga County haria Keno. Kothi iria ciikwo kwina medical and health sciences, kwina hospitality and tourism, maundu ma nyamu, electrical engineering and catering, accommodation, hair and beauty, maundu mothaka, fashion and design, maundu ma artisan na craft courses ta gucinirira ni ko welding, electrical, maundu ma thitima, mechanical, tailoring gutuma na maundu mangi maingi. Arutani othe ni qualified na igeranio ciaku ni cia kindu gigwitwo neki na mena hostels cia anake na airĩtu kuguo mwana waku agithomera kuu ndekugiĩka anti accommodation iko na mathomithagia part time kuguo kwa mundu ni araruta wira no athome hwaini full time na weekend kuringana na mathaa maria magukwagirira kuguo we na iko wonekaga weekend ni uguthoma. Equipment nacio ni cia kiriu gutigirira ati murutwo ready for the market. Ugubatara gwika atia artisan courses urabatara KCP D-, ukona D-, craft courses grade ya kuigira ni D kana D+, na yo diploma grade ya kuigira ni C- guthie na iguru. Twenda kwira maharia ki Keno Muranga County ni mita igana rimwe kuma OJ haria OJ restaurant. Yes, no gedo horo makiria OJ hegumo 0708 734 848 ni namba wao 0708 734 848 ni marina rurenda rwao www.spaninstitute.ac.ke tukakiuga Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Kabisa ni mathie mwana mathirwo oge true oya yes ni tutambure andu eri atatu haha tondira Charles Watho abas abotambure ni muru tu Charles Watho Kenya na ikaruga the real look and not the Cuba shade. Thank you very much. If I may say so. Thank you. Wajira ndoro mnakaa poa. Thank Gethire mwana wange the happy new man. Yes, thank you. Of angels ala hukathayo kahole yako tariyo kirega ati ndiake iguite uyu ni mwaka wakwa wa kuhika ala atiya meri iri I still hope ala meri iri bingi muno torogo ni kuri makorobia ma GMO. Oh really? Oh okay. Kama ukanyiri nyakugeithia ni ndageithika muno makiria. Haya Facebook ni matambura nigetha ngwire kaundu tondu na kijana wa mulimi ya kinya na gatheti ni itwetereire etagwo Misau Jafine twi hamwe sawa ni twiguithaniria ni Misau live mundu gwitwo githijwa thumani ngamuona /Paul kule Jafine panel wa inaina ona kigamuona Magi wa Omega na Nyuki Njoroge kaimenyie kuria mwena wa Thika kama ukanyisoko huru ona kekuo na wa Muiduri ona kigamuona Mary Hector akiri kuria gaturia kaiga arahurirwo bari yothe ya macaria yawo kafi na mundu gwitwo Charity Jerry ni ndamuona thengio munyiriro cine rwega twe hamwe cio ni Jenkins Mwangi wakwa Beni na ndingi maingi muno me mutambo-ini tukiaria ciĩgiĩ rĩu mutha rĩ thank you Joshua rĩu rĩrĩa mutha ũyũ wa kĩrĩkanĩro-inĩ atigana wa gũkũ Kenya mutha nĩ ahurũka wa kĩrĩkanĩro ahurũka rĩ rĩu Joshua nĩwe warĩ oe matamu ma wathani
nigetha akinyukithie ki atware ciana kuria ciaigwo ni gwika atia ndi guthie na reke ngure kihoto kia Ngai kana ni wakua kana nduri no githinya githie na mbere wira no nginya uthie na mbere no riu Joshua ni amakire muno ni ari na guoya tondu irato iria aihuragia ri cia Musa ri they were very big shoes to fill in kana ni Musa ndarutite wira munene muno na nikio wonaga haria thini wa ibuku ria Joshua 1 nginya 9 ungithoma kuma hau ri ona nigaga ni ari na guoya nikio Ngai amwirite have I not commanded you to be strong yes ni gwathite don't be ndukaigwa wina guoya I am with you be strong and courageous I am with you niguo maundu maria turagerera mundu aniko ne marito ni age na hinya no mireri niguo ndakai kumaka riu ri turatheriera maundu ni maingi guku umuthi ni muthenya munene muno thini wa bururi uyu niki ndu wa maundu maria meko tondu the 1st of October the 1st of October ndio muthenya hota kuinu ni tukuona Morara ni ararekirio no bado haya kireke mumurike magatheti Chandra miona ihaha nayo haya tukiratheriera tukimurike magatheti kijana mwalimu good morning how are you horo how are you Oya, thank you muno makiria ngonyite gini ororingi thank you mundu gwitwo Jose we kure mwena wa Gicũa-inĩ ndakuona no akinya gucererwo tigutira thank you nĩ ikereka ria njuki muhungairwa tukorwo twina kijana wa mwalimu thiini wa rucinĩ rũrũ na nigetha tukimenye maya maingi maria makirirwo ũritũ thiini wa ngathĩti-inĩ citũ ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno makiria bũrũri-inĩ tiga nĩ tondũ wa DP ya SHA nĩ tondũ SHA ũmũthĩ anga cibu anga ndũ nĩrĩo ĩrambĩrĩria gũkĩruta wĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩmũrĩka ndeto ĩno nĩ tondũ ndĩrona ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makiria thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na no rĩo kũratanywo atĩ deputy president nĩ egwĩka atĩa kijana mwalimu karibu sana impicho igo bara giko imbichi ne kugata kwaguru kuhaguru gutiyithio wira nayo ni chief kana ni SHA na si ni SHA na he maundu itarakava mundu ria wina tundu twiho tutigo hau twire twatene kwanza ta dialysis ri kiri hau basi ndio ni mundu nginya rekondete na kiha kingi muno tugukinya hau na family planning botorehera uhoro agikira na family planning kugo mundu arageria gubanga family mundu arageria gubanga mbere ndari hau mundu arageria gubanga mbere mundu arageria gubanga mbere ri ndari hau wambe wa mukire ngeithi kuria gikira ni kwega no gicogo kikiri o hau gicogo kiri no me ndithe bari hakinya kiri o hau baithe no tutara mbere ya ndithe akiu tutirakire ndithe twakinya mweri wa 10 ri kiria ndithemba ni yakinya tutara before ndithe kinyete
na wamukire ngeithi cia Gerard Karoki arĩ o harĩa Ola Energy aranjĩra nĩ ũmũkĩrire wega na nĩ wambia na thimo me harĩa na kawĩra na ũgeithio nĩ Jose wa day by day Super Metro harĩa Gĩtarũ na engineer wa mĩako engineer wa mĩako etagwo Kariuki Washington na ũgeithĩke cia Kamawa Texas me harĩa na Wairimu na ũgeithĩke cia Wanyoike wa Kũng'ũ salimika rĩu rĩ DP no auga nĩ tũramũinũkia ona tini karatathi ka namba ĩmwe ngathĩti ya People Daily ona nĩ ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria ona ndingĩmũinũkia tondũ ona ndiarĩ ho agĩthurwo ndĩrona marauga atĩrĩrĩ Ruto's hand in DP Oster na makaigua harũgi impeachment akĩaustwo kana akĩostwo rĩ kana akĩhagũrwo rĩ kũratuĩka president hena guoko gwake kũroneka hau na tũkerwo atĩrĩrĩ President key leader in parliament now leads regarding the removal bid as speaker appears set to play ball on day of reckoning na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mutha ũyũ nĩ Masika Masika nĩ araugire nginya handũ ararĩ amĩetereire ta ũrĩa mũrangĩri etagĩra rũcinĩ na ndĩrona haha mũndũ gwĩtwo Baya Owen anga nĩ ũkĩrĩ na ndeto Baya rĩu ũraneirwo tondũ Icũng'wa nĩ ararorire arona atĩrĩrĩ Icũng'wa MP witũ rĩ nĩ egũthũkia mũciĩ koguo maranengera Baya it is like for real nyamũ ĩno nĩ iratwarwo kĩrĩa rĩu rĩ ndakwĩrire Gachagua na Ruto rĩ nĩ ta ũngĩoya ciringi gũkoragwo mĩrũthi na ũthiũ they are same but how are we selling home nĩ mahanaine one of not all ona mũndũ gwĩtwo etagwo atĩ Okiya Omtata mahanaine matigĩrwo Okiya Omtata araugire atĩrĩrĩ ndũngĩoya mũici ũmweherie wĩra ũtige mũkora acio othe nĩ the same nĩ mĩici no nĩ harĩ tenda kwaria mũno tondũ naiguire aitĩtwo uga atĩrĩrĩ nĩ mainũkia othe rĩu aitĩtwo harĩa arĩ ũmũthĩ reke twaragie ma ndũngĩra waitĩtwo akiuga we handũ arateng'erio rĩu thaa ici harĩa arĩ araire thimiti-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya mũici ũmũinũkie wĩra kana ũmũbute wĩra hĩndĩ ĩyo watiga mũkora ndatuno karatathi ka namba 4 nĩ ndona nĩ tambũkĩtio na njĩra njaya thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na President William Ruto kũratuĩka arĩ na guoko kana kũratuĩka ndeto ĩno nĩ amĩoĩ wega mũno makĩria ya mũnini wake gũkorwo akĩeherio ũtongoria-inĩ nĩ mbunge ya bũrũri kũrĩa kũratuĩka Deputy Majority Leader Owen Baya nĩwe wĩigĩrĩirwo mũrigo ũyũ wa gũkorwo agĩtemania ndereti kana rĩendekithia rĩa kũmwagũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nase kũndũ nĩ Mutuse ũrĩa wa Kibwezi West no gũ second ũguo rĩ gũtinahũthĩrwo UDA ti UDA no ũririkane Gachagua nĩ athiĩte igoti-inĩ agĩetha protection no maithĩ tũginya korwo nĩ wao akĩrĩ Deputy Majority Leader koguo Owen nĩ wao Owen rĩ nĩ wao no nake ũyũ Mutuse rĩ nĩ wa Wiper nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ na Wiper ndakĩwĩte nĩ kũgitĩra thaa ici by the way kĩhumo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ ona opposition ĩrĩa twĩhokete atĩ nĩyo ĩgũtũrorera maũndũ rĩ ona yo ĩ thirikari-inĩ rĩu koguo thaa ici kila mũndũ thirikari na nĩkĩo ngwĩraga haha for the state niĩ nawe nĩ ithuĩ tũrĩtetagĩra Wanjikũ nĩ ithuĩ tũrĩroraga maũndũ ma Wanjikũ harĩ atĩ anga publication period from 14 days to 3 nĩgetha motion ĩno nĩgetha ĩteng'ere ĩno rĩu nĩgetha ĩteng'ere na ũririkane rĩu no mũhaka marũmĩrĩre standing orders na nĩkĩo Wetangula aramerire atĩrĩrĩ Wetangula nĩwe Tom kana nĩwe Jerry
niwe ũrameririe atĩrĩrĩ hei ndĩrĩndĩ mahiũhie na ihenya mahiũhie narua no menye nake mwago rĩ nĩ ũmũĩ mwago nĩ ndĩmũĩ githĩ tũtigĩka nake ũyũ wa Thitarehe nĩ arakorwo akĩendekithia Wetangula ehere tondũ rĩu atĩrĩrĩ mbunge ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ puppet ya executive no ũrĩa kũroneka nĩ atĩ nĩ akoretwo agĩtake sides na agĩrĩirwo gũkorwo arũgamĩte gatagatĩ gũtarĩ mwena no ũmwe agũkorwo akĩenda mwago na ndararia ũru twĩyũragia atĩrĩrĩ tũrĩ o haha haya thirikari yatukana nginya opposition kila mũndũ nĩaingĩra kĩ thirikari-inĩ rĩu rĩ kĩhumo nayo rĩ nĩ ithuĩ tũrĩtetagĩra Wanjikũ kũrĩa rĩ representation rĩ na oversight rĩ na gũthondeka mawatho rĩ ciathiĩ kũ githĩ tũtioranwo nĩkĩo mwago arauria ciũria icio na igoti mũthenya wa ira rĩ rĩaregana na macira maingĩ tũrero high court mũthenya wa ira nĩ radecline koguo nĩ raregire to issue interim orders kwa interim orders irĩrendekithagio cia kũrũgamia impeachment motion nĩ mbunge ya bũrũri no nĩ atĩ tuothe tũrathiaga tũhĩtũkĩte ona harĩ o handũ hangĩ tũrasavirwo na reke tuge atĩrĩrĩ magoti rĩmwe rĩ tarĩu for example in the few weeks icio ihĩtũkĩte nĩ tuonete macira matuĩtwo nginya onayo akeyũria mũthuri ũcio nĩkĩ wathiĩ tondũ magoti nĩ monekaga magĩsupport executive makĩhũra mũhũri maũndũ ma executive although no magĩtũcĩvire kũrĩa gwarĩ finance bill na kũndũ kũngĩ no magoti mwĩrore mũno tondũ nĩ muonekaga mũgĩsupport executive hĩndĩ ĩrĩa maratũhinyĩrĩria rĩu nĩo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ savior rĩu ndũĩ nĩwe yambita tũngĩhĩtania nawe rĩ tũthiaga kũ na nĩwe rũhonge rũrĩa rwa gatatũ rĩu tũngĩhĩtania na executive ithuĩ twĩ Wanjikũ gũkũ rũhonge rwa gatatũ rwa executive nĩruo rũtũtetagĩra ũguo nĩo magĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ haha hatirathiĩ wega nĩgetha magatũrũgamĩria ta rĩu SHA ĩno SHA ndĩramĩona karatathi-inĩ kana namba ĩmwe harĩa rũgongo the making of grand health shama na karatathi kana namba mũgwanja tatiga tũthiĩ ho na ihenya karatathi kana namba mũgwanja tondũ na ndeto nĩ tambũrũkĩtio makĩria ho na tũraria ũhoro-inĩ mũtaratara mwerũ wa funding ya health nĩ wĩngiuga na nĩ kĩrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria tondũ tũrakeragia rĩngĩ Safaricom kũheo ĩna tũcia tũya tũnini nĩhetwo rũgamĩrĩri ndeto ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtitimũranwo nayo na ĩragĩtherio ngwĩciria nĩ ĩrahĩtũkirio nĩ mbunge tathoma hau page 80 wone atĩ ĩgũ-cost birioni cigana 100 rĩa birioni ĩyo nĩyo cigũkorwo cikĩruta wĩra na wĩra ĩmwe twĩroreri ti mirioni nĩ birioni mbeca cianyihire mũnene mbeca nĩ cianyihire mbeca cianyihire ti rĩrĩa atĩ ciagwĩtagwo kuma hĩndĩ ĩno ya Waigũrũ rĩ no mbeca ciambie kũnyiha hĩndĩ ĩyo ciambĩrĩirie kũnyiha hĩndĩ ĩyo tondũ eragwo kũrarĩirwo yes hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire ngathĩti-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca ciambia kũnyiha hĩndĩ ĩno ona Waigũrũ akĩmakĩria akĩrwara na ũmenye hĩndĩ ĩyo akiuga kwenda lighter duties na ũmenye hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa icio rĩ dialysis ndĩrĩ ho ũguo mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa higo atĩ namba mũgwanja harĩa kĩanda tũrerwo atĩ arwaru arĩa makoragwo makĩhũthĩra dialysis atĩ on their own as SHA kicks off na ũyũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ kana wĩ na goro mũno makĩria nĩ tondũ tũrerwo mũndũ ũrabatara dialysis at the private health facilities abatara gũkorwo akĩhũthĩra 10,500 from today arĩkorwo akĩhũthĩra 10,500 kuma ũmũthĩ kana ariganĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrigitwo na ũmenye dialysis rĩ nĩ kĩndũ necessary tondũ mwĩrĩ waku ndũrahota kũruta gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ rĩu no mũhaka ũthiĩ ũrutwo na macini na ũririkane family planning yo nayo ndĩrĩ ho family planning kĩrĩa ndĩrĩ ho na family planning yokire atĩrĩrĩ nĩ ũririkanaga mũthuri wetagwo Mathus akiuga atĩrĩrĩ kũrĩ hĩndĩ mũgakinya irio cinyihe gũkĩra population
Uguo nĩ mũgabatara gũthondeka irio nyingĩ, nĩ mũgabatara kũhũthĩra mechanized farming, nĩ mũgabatara fertilizer, nĩ mũgabatara maũndũ macio mothe. Atwĩrire tene agĩtwĩra he handũ hagetwo population trap, atĩ population nĩ ingĩhĩte gũkĩra nginya irio iria mararĩa. Gũkĩra irio iria mararĩa. Ona ĩyo rĩ, na nona nĩ hĩndĩ tũrebangaga. No ũririkane harĩa 1960 baby boomers magĩũka, o mendaga kũgĩa twana twa kũ replace mau arĩa makuire. Between 1930s gũkũ ũguo nginya 56 nĩkĩo metirwo baby boomers, o marenda kũ replace ciana iria ciakuire hĩndĩ ya mau. Rĩu rĩ, kijana wa mwarimu rĩ, ũkũhe ndeto ĩkũhutia andũ aingĩ. Tondũ menye mũrimũ wa cancer nĩ wongererekete mũno. Na wongerereka ũguo nĩ very expensive. Na nĩ ũratutunya andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ. Na rĩu rĩ, nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ, mũrimũ wĩna goro ũguo rĩ, tũngĩrugũria mũtaratara ta ũyũ nĩkĩ gũtarĩ na green light ya ũndũ tũyũ gũtuĩka covered. Nĩ tondũ tarĩu kũratuĩka no nginya NHIF magĩetererwo kana mũtaratara ũyũ NHIF na SHA makorwo makĩheana mwerekera, na ũguo nĩ atĩ andũ marĩbinda gũkorwo makĩrĩha 10,500 per session. Ici nĩ mbeca na mũndũ ndaiguire agĩteta mũno na kĩeha kĩingĩ akiuga mũtumia wake ena mũrimũ wa cancer na igwa kũmwo mũthĩ marabatara gũcoka na arauga atĩrĩrĩ dialysis ĩthiagwo maita 3 wiki. Rĩu njĩra mũndũ ũcio agũthiĩ kũ? Na wĩtĩkĩre atĩ 10,000 ici kĩhumo ũraria ũhoro wacio rĩ, ũyũ nĩ mũcara wa mũndũ wa mweri mũgima. Imagine ona akĩrĩ imwe nyingĩ ona ũkĩrĩ mũndũ takinyĩrio 10,000. Rĩu kugo warutwo mahũthĩro kana warutwo magoti ũgekora ndũrĩ kĩndũ. Na icio nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha session ĩrĩkũ? Ĩmwe. Tobe tugete. Rĩu ndeto no tũkũmĩcokerera baadaye. Tũrũge karatathi kana namba 8 no ari ũhoro wĩgiĩ family planning. Rĩu andũ nĩ magũkorwo nĩ kũrĩ artificial ways. Nĩ kũrĩ natural. Is that what? Natural ways nĩ ndeko cia. Okay. Nĩ kũrĩ. Rĩu nĩ mwĩbange. Jackson nĩ aroria nĩ ire. Jackson nginya ndore mũkĩria. Jackson. Okay, Jackson nĩ kũrĩ. Jackson nĩ director witũ. Thank you bro magire tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti citũ bara mekĩrirwo rĩu tũgĩcoka karatathi kana namba 1. Nyambe ngũririkania ndĩna mbeca na ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca igũkinya 500 njĩra kũinya *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũcagũre box ĩmwe harĩ icio 5 nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmathĩka kĩa 500. Hinya *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio 5 nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmathĩka kĩa 500. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ noni nĩ egũka nĩgetha kũnengererie mbeca. Anjĩra ndoĩ mĩcau nĩ mĩtwe. Okay. Wĩra Jackson atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya gũbanga ũciari rĩ, obvious ndĩmwĩre yo ĩmwe kũ abstain. Na nĩgwĩka ũguo ĩyo nĩ ikario. Wetigana nĩ athure ĩrĩa kwenda. Tigana na ũhoro ũcio. Wa mwĩre ĩmwe tu. Jackson niwe kĩmenyekana nĩ ũgũtiga. Aya na ũhoro ũcio. Tondũ rĩu ningĩ ndũgũkĩmenya nĩ tũigana tũgũka. Waza tũthigara namba 1 rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo arĩtwo Gen Z Morara arrested for exposing lies. Tũthigara namba 2 ndeto ĩno ĩgatambũrũkio na njĩra njaya na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo wakiri arĩtwo controversial lawyer turned activist Morara Kebaso nĩ arakorirwo mũthenya wa ira agĩikio ngono kũratuĩka nĩ rũhonge rwa DCI na ararutirwo wabici-inĩ yake kũrĩa mwena wa Kahawa Shukari kũrĩa Nyairobi. Morara nĩ akoretwo akĩgeria mũno kũiga thirikari matawa-inĩ expose thirikari na arutĩte wĩra mwega mũno. Tondũ rĩrĩ aroka agatwĩra atĩrĩrĩ haha rĩ mwarimũ akĩrwo irathi citirĩ ho. Haha mwarimũ akĩrwo thibitari na ĩkorwo twĩna Morara aiganona marathiũrũka na ngaithuothe nĩ tũgũtuĩka rĩu Morara tũgathiaga werwo ĩ 104 nĩ irakwo ugeka atĩ ũkarũgama ũkamũrĩka ũkarũgama ta rĩu gĩtarũ nĩ ndĩronire nĩ harakwo nĩ harakwo exchange ĩtũgakiuga hau nĩ harakwo na maraka baraka ũguo yarĩ kari no angoro kũrĩa cukuru ta rĩu JSS nĩ hĩndĩ marekereria 7.8 billion
na umenye tutigitie twi mweri wa 10 Kuiga turahinga. ni kuhinga turahinga twi mweri wa 10 ri irathi ici ni ikurika kirathi kia grade 9 ri gigathoma January magĩrĩirwo gũkorwo mena irathi ici. Of course Nĩ ũndũ wa megũgĩthomera kũ ũguo rĩ tukaharagia ũrĩa kũrĩ harĩ rũĩ rũrũ rwĩkwo ũũ harĩ bridge ĩno harĩ thibitarĩ ciothe tweragwo stadium cikũrĩkana mĩeri 6 no matiahenanirie nĩ kuga mataugire hĩndĩ ĩrĩa mekwambĩrĩria rĩu hau no anjia kũmatetera hau no anjia kũmatetera rĩu morana makambĩrĩria 2026 twagĩrĩirwo tũkorwo twĩna tũmorara tũingĩ mũno na gũkũ nja rĩu twanyitwo ũũ tondũ ndarura ndiũkaga kwĩna kĩhoto kĩa mũndũ ta maya mũndũ gwĩtwo Kijana Mwalimu nĩ tondũ twaria tũgo nginya ũhoro igie Waititũ ndiana story yake haha no nake thĩinĩ aria ĩno rĩ freedom of speech rĩ ta rĩu ũguo tũraria haha rĩ nĩyo ĩrahũrwo kaĩ tũracoka kũ tondũ kũndũ gũkũ rĩ we have the constitution akĩrĩ dictatorship but we have the constitution the new constitution ya 2010 no meciria morĩa ũrathana mena Gachagua rĩ matirĩ 2010 mena kũrĩa mbere me 1960 ndũĩ nĩ mamenyerete kũhũthĩra gatiba ĩrĩa njũru githĩ ndũraririkana wĩra ũrĩa marutaga 70s na arĩ 80s na kũu kwarĩ imperial president kwarĩ imperial president atĩ president ũrĩa uga nĩguo ũgũtuĩka thaa ici nginya akĩ appoint mũndũ arute wĩra no mũhaka arorwo nĩ mbunge mbunge nayo rĩ tũrũka nayo mbunge rĩ ĩgĩtuĩka rubber stamp yake kana thikana namba 3 ngathĩti ĩno ya People Daily tũraria kana turerwo ũhoro wĩgiĩ igoti gũkorwo rĩkĩgarũrania itua rĩa kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni David Mũrathe o ũndũ ũmwe na party leader Uhuru wa Kenyatta kũrũgamĩrĩra kĩama kĩa Jubilee Party. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩiyũkĩtio na gĩgathiĩ na gĩkaenda kũbuĩria no rĩu kũratuĩka kana igoti rĩa kũrĩũra gĩtuo mũthenya wa ĩra arĩtwo atĩa nĩ Janet Mũrwa nĩ Janet Mũrwa nĩwe watua cira ũcio na twĩrage judiciary atĩrĩrĩ tugaga justice ĩkwo na yonwo Neko. It has to be done and it has to be seen to have been done. Tondu kiama ona korwo no turore public domain. Kiama kĩarĩ gĩa Kioni kanini kega rĩtigana nao acio gĩthũngũ-inĩ tũmetaga John Kamrĩtĩrĩ na Sabina magĩcoka makĩgũrwo magũrirwo magĩthi mwena ũrĩa ũngĩ o kĩrĩa makĩrĩire kana o kĩrĩa maheirwo kana o kĩrĩa merĩirwo rĩ o kĩrĩa merĩirwo no ũrĩa aheirwo gĩtĩ we etagwo atĩa kanini kega nĩ athire kũrĩa yala no I remember no kĩama in public domain tutegũtinda tukiuga evidence atĩ signature iria ciacainirwo kana maratathi marĩa mathondekete Jubilee rĩ tũngĩaria ũhoro wa public domain nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ twamenyaga kĩama nĩ kĩau nĩ kĩa mũnene nĩ kĩa Mbazu nĩ kĩ mũramũria rĩu nĩ maracokeirio kĩama rĩu kĩmacokerio Kioni nĩwe SG Kioni rĩu nĩwe Secretary General nĩ maita maigana twanaikara haha na Kioni maingĩ mũno ũguo kĩama kĩa Jubilee kĩarĩ kĩao na nĩ arũa kĩa Uhuru na Kioni nĩ arũa ona tirakĩũria arathiĩ kũ na kĩama na nĩwe ũguo igoti na twĩre andũ haha mũndũ ũgũthiĩ ihĩta atarĩ na kagui gake andũ arĩa angĩ makĩrĩa mbaru na hũtĩro na gĩciri ũrĩrĩa mahũngũ na matũ na rũrĩmĩ ndagũthaitha ũguo nginya haha mararehe ũhoro wa Gachagua rĩ Gachagua arauga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ ihĩta tukona kagui gaitũ tũgĩthiĩ ithurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ mũhaka tũkaria ta Mũrima nĩguo arawĩta nĩ Mũrima kana nĩ Mũrima o ũrĩa we bata nĩ twanyita bata nĩ kĩrĩma kĩnyamũ nĩ kĩrĩma we hũthĩra language iria ũkũhũthĩra sema Mũrema sema Mũrima o kĩrĩa ũkũiga o kĩrĩa ũkauga bata nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩma kĩ hamwe nĩgetha rĩrĩ tũgĩthiĩ kũ negotiate thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ tũraria tũikarĩire ha tũraria twĩna kĩ atĩ nĩ twakũrehera kura ici okay kĩhumo ngĩrora
kura iria ciaikirio nyingĩ citiarĩ cia kũrĩa Rift Valley. Kura ciaumĩte Mount Marima. Na nĩkuo twagarũranirio meciria. Nĩ ũraririkana gũkũ kwarĩ yerũ mabu ũngĩmĩrora yarĩ yerũ, tiga kwenya wathurirwo na harĩa kĩrango bũrĩ na madamu wĩho kũrĩa kwa Kĩmani wa Ngũnjiri wathurirwo independent rĩ, na haha kũrũria ona acokire agĩthiĩ UDA. Ari independent. Gatũndũ North arĩ independent. Tondũ candidate kũrĩa Gatũndũ North, candidate ũrĩa warĩ wa Jubilee arĩ Wanjikũ wa Kibe. Candidate ũrĩa warĩ UDA ona ndingĩmũririkana tondũ arĩ namba 3. Arĩ na kũu ũguo. Tiga kũu rĩ, kũndũ gũkũ kũngĩ guothe rĩ, andũ a Mũrima mahũrire maikirie yerũ. Kahuru Baru. Rĩu nĩ mũrakĩonire atĩrĩrĩ, icungwa nĩ rĩraigĩrĩirwo Uhuru Baru igũrũ. Na icungwa menye narĩo rĩatua gũtogota nĩ rĩthũkagia ĩgatũma Uhuru Baru ĩrote. Rĩu koguo no mũhaka andũ mecirie mũno. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ icungwa tũkũigĩrĩra Uhuru Baru-inĩ kana nĩ Uhuru Baru kana nĩ tũgũkorwo na kĩama kana nĩ ndutura. Ona kaba tũgĩcokere ndutura, ona PNU ũndũ yarĩ o itũ. Ona DP nĩ ũririkanaga yarũgamĩte na Mwai wa Kĩbakĩ 1997 na 1992. Ona kaba tũgĩcoke kũu tuoe kĩama, no mũndũ agĩthiĩ ihĩta athiĩ na kagui gake kaihĩta, na mũndũ ũrĩa ũtoĩ gĩciri athiĩ ethe pati cia mbũri gĩciri nĩkĩ. Nĩ kĩega nĩ tũthikaga tũharĩa kĩanda nake Nasiru rĩ. Nasiru ndũĩ nĩ gavana wa kũrĩa Mombasa. Ndamuona. Tũrĩ Abdulswamad. Nĩ arakĩarithia thutha wa gũkorwo agĩkuruhanio na gũkorwo makĩnyamaria broga ũmwe na gũkorwo makĩmwĩka kiugo kĩa ũnyamu. We actually matetetio be hamwe na mamu wao gũkorwo makĩnyitanĩra na gũkorwo makĩbanga njama ĩno, na nĩ arakĩarithia mũthenya wa ira thutha wa ndeto ĩno gũkorwo agĩkuruhanio nayo mũno makĩria. Aretwo atĩa nĩ Amado Abdulswamad. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ twaragia haha twĩ nawe Kĩhumo rĩ, ũhoro wa freedom of speech na freedom of information. Atĩ we ti kwĩrehe wĩrehete haha ũkire ũtetere Wanjikũ, ũkamũhe ũhoro wa mwandĩki waku ũrĩa arauga ũhoro wa People Daily o gastori nĩgetha mũndũ ũyũ rĩ akorwo nĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maya na maya. Kũngĩkorwo tũtigwĩtĩkĩria freedom kana wĩyathi ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba ĩyo wa gweta ya 2010 na woria tũrahũthĩra ya 2010 kana nĩyo ya ĩrĩa ya mbere, maũndũ marĩa metĩkĩrĩtio thĩinĩ wa katiba tũkorwo tũkĩmarĩrĩria, na no mũhaka tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Wanjikũ, tũgĩtetera Wanjikũ, tũkĩmuonithia ici nĩcio rights ciaku, ũhoro wa gĩthomo. Toguo ona JSS nĩ macereirwo rĩu rĩ, aciari arĩa me grade 8 mararigwo grade 9 ĩrathiĩ ũkũ, tondũ gũtirĩ irathi, gũtirĩ infrastructure, gũtirĩ na labu, gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Na thaa ici nĩguo matukũ mathiĩte na matukũ no marateng'era. Twathigia mĩeri 3 twakinya October rĩ wa gweta Christmas tũrĩ o haha twĩ October gĩthĩ Christmas. No menye he igerio irekwo, he kĩgerio gĩa KPSEA, he kĩgerio kĩa grade 3, he kĩgerio gĩa form 4 KCSE kĩrekwo. Koguo rĩ na kĩrambĩrĩria mweri ũyũ tũrĩ ti next month, mweri ũyũ ũgĩthiĩ gũthira rĩ KCSE nĩ yanjĩrĩria gwĩkwo, KPSEA nĩ yanjĩrĩria gwĩkwo, gĩkĩ kĩa grade 3 nĩ kĩanyita. Na arĩa me grade 8 rĩ nĩ marũga grade 9 automatically. No gũtirĩ infrastructure, gũtirĩ irathi, gũtirĩ labu, gũtirĩ kĩharo, gũtirĩ cukuru. Wa kwĩbanga rĩu rĩ, na nĩkĩo rĩmwe tũranagia nawe atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ ĩna bata na gĩthomo. Arimũ rĩ a JSS acio o ĩyo tũraria ũhoro wayo junior secondary school marerirwo matikwandĩkwo wĩra atĩ gũtirĩ na mbeca, na Badi aingĩra kũrĩa arauga gũtirĩ mbeca.
nĩ wakĩmaima mbeca wacoka wa maima irathi arimũ gũtirĩ nende tondu githĩ ti kũ-waste tũra waste a whole generation muno turuge Daily Nation hanini tondu ndona ratiendeka ta ithatũ ũguo Daily Nation ikaratathi kana mbae mwe mundu uria gekireire ũritũ muno aha kwacanga nĩ kũhoya arahoya nĩ kwamũkĩra andũ kwanĩrĩrio withĩte kwamũkĩra kĩrathimo nĩ gĩũke ũgaka nĩ kwamũkĩra nĩ ta kwamũkĩra tondu rĩu nĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua Gachagua on trial na tũgakĩrwo deputy president Rigathi Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ na ukorwo akimenya kana abunge makoretwo makĩmũhahũra kana makoretwo makĩaria ma na njĩra ya kuga atĩ nĩ megũtwara rĩendekithia rĩa kũmũhahũra kũrĩa bunge kana kũrĩa thĩinĩ wa bunge na tũgakĩrwo atĩ spirited attempt mũthenya wa ira cia kũgeria kũrũgamia ndereti ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri ũmũthĩ nĩ rĩrakorirwo rĩkĩaga gũthiĩ through thutha wa igoti kũrega kũrũgamia mũtaratara ũcio gũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ona niĩ ndĩrauga atĩrĩ ona akorwo ti watho andũ aya erĩ nĩ mahanaine angĩkorwo nĩ ũkũhũra Gachagua impeachment impeach erĩ tume hau ndakorwo ititweko tũthiĩ harĩa kĩanda thĩinĩ wa Daily Nation tigana na ũhoro wa ititũ haya mũici na mũcũthĩrĩria rĩ no mwega gũtirĩ tugira gutire muici mucũthĩrĩria haya na wacoka werwo atĩrĩrĩ ona tigana na ũhoro wa muici na mũcũthĩrĩria tũraria ũhoro wa muici na mũtunyani rĩu muici na mũtunyani rĩ no mwega ona kaba muici mũtunyani gũtirĩ ũtagĩka muici nĩ ataimaga ndũĩ muici ũrĩa ekaga muici aikaraga handũ agagũbangĩra agakwĩrorera akamenya ũinũkaga thaa cigana no mũtunyani okaga ena hinya akoya ahũthĩra babafu nĩguo betako rĩu no begithie twĩrĩga kũnja gũtirĩ hiti na wamũtĩrĩ na rĩrĩ hiti ndũngĩmĩnengera indo cia kwĩga kũrĩithĩrie ona ngarĩ ndĩrĩreka atĩa ndĩrĩ yarĩithia tondũ no ĩrĩkunya kamwe kana twĩrĩ ũguo gĩtara mbũri ciaku rĩ na thaa ici ũrĩa kũrathiĩ nĩ ũici ũrathiĩ na mbere na nĩ tuonete ũguo akorwo nĩ marainũka rĩ nĩ mathiĩ rĩ aya mũndũ gwĩtwo Mtata nĩ athiĩ igoti-inĩ nake mena atatũ haha karatathi kana haha kĩanda kidogo tũrerwo Busia Senator Okiya Omtara and two others nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda kũhingĩrĩria to block the implementation of the Social Health Insurance Fund shift ahead of today's launch ũmũthĩ nĩ marathiĩ igoti-inĩ makĩenda ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩrũgamio na mũtaratara wa SHA na C ũgagĩkorwo ũkĩruta wĩra na marauga atĩrĩrĩ the three petitioners have also questioned the procurement of Safaricom consortium to provide a health IT system cost ya 104 billion we rĩu bahati yaku nĩ atĩ ũciarĩtwo Mũrang'a koguo nĩ ũrahota kuga ci na SHA korwo ũciarĩtwo mwena ũrĩa ũngĩ na hau rũgongo wakwa ci na SHA cingĩtuĩka ci na cha tarĩ chai no rĩrĩ system ĩno nĩ ĩroneka ĩna mathĩna na nĩ ĩroneka ndĩrakaba ta rĩu for example nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa andũ a dialysis nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa andũ arĩa mena conditions mũndũ nĩ wekora tondũ nĩ ũgĩciarwo na ũgaciarwo wĩna asthma ndũrĩ covered na maũndũ macio mothe na hĩndĩ ĩyo rĩ ũrarĩha mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũrarĩhaga under NHIF no na tondũ warĩha mbeca nyingĩ igũkũ nĩ tũrĩhagĩra 2.7 ĩni nĩyo rĩu na tondũ warĩha mbeca nyingĩ ndũrĩ na ũtungata ũkona thibitarĩ wona wathiĩ especially mũndũ ũrĩa wĩna condition ciho ciũĩyo ũguo rĩ Okiya Omtata nĩ areka wega ũhoro ũyũ twaranire nawe haha ũngĩgakora ndaraca njake tiga kwamba kũmũmũra wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ kĩhumo magĩa kandaraca ĩno yamatwaraga kũ ũndũ wa kerĩ ũngĩkora thingo njake no mũhaka wĩyũrie thingo ici ciakĩtwo cia kũgitĩra kĩ nĩgetha koguo tũngĩroire NHIF kĩrĩa ĩtarekaga rĩ tũmĩtue ĩke ũguo
no tondu Dani no muhaka ingire haha ri na wici wa mbeca no muhaka ogoro iho ri na ni twamwirire ohoro wa Alibaba na meici yake 40 ri no mutiakiguire ruriri kaire tukamya riu ni haha tukiri kaire tukaria karorite gataronekaga ni karonekire gakuria Mambatha karonekire kuria mwena wa Migori County kakiri muoyo twacokeria nyene ngatho no ngura nini tuthi the nation turekie na hey my sister njira atiriri my sister Gathoni witu akanjira atiriri thiku ici ri andu mena depression ndu uri economy ha uguo we wakora uyu ndaroneka yaronekire na actually ona andu magika atiri ana andu makiheo wira ri tondu kire tugakari karari ka taxi driver mundu nginya akiheo wira ri ndagakenio ni kirota ndugatengere ni undu wa mbeca ndaheo ngiri 20 please no ririkane atiriri kihumo andu aya ari ni moe nginya korora haria trakeri makamiruta ni ma expert tondu angi ona no magigwikirire tracker ni mekiraga uguo ri nawe no muhaka ukorwo wi very careful o uguo my sister anjiro uhoro wa depression ri ati mathina ni maingihite muno ona riu andu ri ni marekora meciria ni marungire ati uri ni mathiete Adani ni mathiete India ni wathiete India the standard kazathi kana bemo Jackson duka kende kinako ni mathiete India na wire Jackson atiriri India ri na tukiaria uhoro wa Adani tutiraria uhoro wa haha kiria JKA tonje ginya ino sha makire thiini ari oho wathi wake trako meku ari ku na mbeca iria iragwetwo haha ri ni mbeca kihiri mbeca nyingi yani bilioni muragweta mabilioni taru no health wa January 4 104 bi yani turagweta tari masiringi na haha ri no ririkane na tukombire ni twamwirite ya na uyu nyaka ngorugire atiriri ati we muturire wake ri ni akoretwo agitigira muturire wake wi gwatini kana wi danger na ni ukiwe ni arega gukorwa kinyitwo migwate muthenya ungi haha ni na gitwaririkana cia kiria no raugire ati ni na ndigire na ditekinya kule Mombatha aruga atiriri but I am here in the office without fear or favor na hau no ho ngikiuga twina mwihoko na leo ni Jackson na murumo ucio tuinikiririe na andu aria maraturorera kuria mbeca citu irorira ri muikare ta Nyakango na muikare ta Gathungu mutwirage ma ati mbeca cianyu irorira mwena uyu kabisa na mwena uyu nigetha riri hindi ria tugucenjia thirikari ri tukorwo twina thirikari iraturorera macirahi na iraturorera mbeca citu nigetha irute wira kabisa na ni wega tondu no ageithio ni mbuthia wa taxi ndamugeithia muno mburia ari okuri uguo Zambezi kabisa ni undu wa kahaya hapo sawa kabisa na ni twakena ne guka thank you asante na wire Jackson ni akaga wega ni gutuhe ihinda tithwoge muno no ni wega tondu ni atuhea ihinda tugatetera Wanjiku kabisa onao makirathimo thank you tumana kijana wa mwalimu Rosine wa mothe gatho cia mwanya ni tondu mahinda macio kijana wa mwalimu na tugicokire mwana no gunya ngikurikania ate ndagika ithatu ciukite no ni ukorwe haha na mbeca na nigutura *317# shekira gatagata ya ciringi 70 na ngirie mwe cagura box emwe hari icio ithano ukuona hau anigetha ukorwe na kanya ga kwihotana kimathika kia 500 ni *317# gatagata ga ciringi 70 na ngirie mwe box ni muhali icio ithano wina kanya kega ga kwihotanira 500 tugicoka na mware wa ngethe nonsense wina mbia ta icio kana irio ngihotana na wina mwana hau mucie we no utahotanite mbeca wina mwana hau ndenda gukuririkania ati no ukorwo kimutora kwa Span Institute of Technology guko mutorera wake no ukorwo kigaruruka wega ni tondu mwana ni raheo kothi agiteithia nayo mutorera-ini wake mwandikithie kule Span Institute of Technology college yake ri mwena wa Korea Murang'a
haria tauni ya Keno. Mena kothi tiganite ta ya urigitani American Health Sciences, mena hospitality and tourism, mena electrical engineering, catering and accommodation, mena isi cio thaka ona undu mona kothi cia moko ta ya gucinirira, kothi ya thitima, ya mekanika kana ya makanika, undu mwe na utumi, na arutani othe ni qualify rugura igeranio cia NEC. Mena hostel cia na kena iritu uguo mwana ndeguthinika mwana eguthieko. Mathomithagia nginya part time na full time on a weekend kuringana na mathaa maria we ungioneka na indo ciao ni cia ikiro kia iguru gutigirira mwana ena umenyo uria wagirire kana ni D kana ni D minor kana ni D plus kana ni C minor wina kanya ga ukorwo githoma na no marije kwitukira 0708 734 848 0708 734 848 kana makore haria rurenda www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skill, hands and innovative minds. Arandina Span mwana wa kuongerera umenyo tuikerie tugiukane noni na dereti ndugathie kurayo icio mbeca ri mudana Span ati kwe uje kira Orerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811*631#. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zonyezi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aburu Chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi. Na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina. Kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kogwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho.